Ni barabara nene ya Keno Marua Road iria yumite Thika Super Highway igatuikaniria matura ma Kabati, Keno, Makuyu, Kitini na itura riri ngumo nene ria Kabati. Sweet home Kabati. Guku kuikaine muno na maembe maria makuraga itura riri na makara ma kwiendia. No ona kuhana uguo barabara ino ni twikite gitumiro gia ikuo thutha wa mitino iria ikoretwo ikihanika barabara-ini ino na kunina miturire ya aikari na muno makiria atwarithia a nduthi. Bara no iko dangerous. Ndiko ijega ona hanini. Tondu ngari ona ungirora bambu-ini ici. Zero wa kuruga. Ino ti bambu ikiritwo. Ona erigite kuringirwo mwanake ungia ona muthuri merigite kuringirwo na tena bambu aje ando na bambu agikiringirwo mundu ati so no nginya slow down lakini hizi bambu zimewekwa hapa hapa ameguza tu so no twendekirwo bambu nene kwaja na tuongerwo bambu zigota ithatu kana inya no tukene ni tunanire njung'wa na atwarithia nduthi magitutariria mathina maria mahetukagira na ihoya riao kuri thirikari rigie mitaratara iria yagirirwo ni kugathikwo niguo kunyihanyihia mitino ino. Yes, karibu sana muno mwiroreri wakwa ngunyite ogeni na muthenya wa muthio togwo raikiona njerete kundu kuikaine ta Kabati ni njui uriria waigwa ritwa Kabati ria gwetwo tirigani muno thiini wa maitho maku kana thiini wa mato maku kuona twana share guku kundu kuikaine ta Kabati na muthenya wa muthi tukiri na andu a nduthi kana anake aria makoragwo magitwarithia nduthi gicigo giki na mari na marakara maingi muno aria matwitire nigetha tukorwo tukithikiriria hihi mateta maya makiri namo nimo mariku nguririkania ringi ni njitagwo Nyarari ya Murang'a na itakuria marigu gwenda nyambiririe na mwena wakwa wa motho wagwa nyambe ngunyite ogeni undaririe maritwa maku no tutaririe guku wega niku nigukunyitira tuto uguo kwa maritwa makwa njithoka pale kana izo na ndina uru muingi muno tondu nginya kuheniriwa turaheniriwa guku ni kwa gacidi ona ngirwa ni rona haria tuigarite wira-ini wene uyu ni makanika wa nduthi na tuhetwo thiku nini tuhere haha riu tukurora kuriwa ria kanire nginya ona nduthi citu no mathina mwenda twike atia waja wa maua hari uri wa maua nduratukenio na hanini twina uru muno nawe vara nduthondekithagia uturehagirwo mutu uku na magana meri mbei icio turehagira mutu na magana mau meri waga gututhondekera bara niki ndwacoka ukana mutu ucio waku guku mutu tutirenda ringi ututhondekere bara mutu twiyethere uguo niguo ingienda kuga ngithikiriria uhoro wigi mateta manyu ndigwa inyu andu a nduthi murakorwo mukiuga ati haha mukoragwo mugipaki nduthi cianyu ino ti shedi atiria mukorekwo muthondekeirwo na I believe hihi uhoro wigi guthondeka shedi ukoragwo wi wa MC wa guku no tutaririe ni we na hi kana ana gikorwo agiaka shedi ona miena iri ingi ya kahuho kana no haha tu atakite MC witu etagwo Ban Shoba na ndingiuga ndu atari tondu athii andu agite shedi kana kahuho wathi no kuhia ni riua kia baba wathi no kuhia ni riua wathi no kuhia ni riua ndaiguanaga na andu ona hitukite ndaragiria andu mwenda twike atia riu shedi ntuthondekerwo shedi na tuthondekerwo bara na kuma twamucagurire ona tutimonaga oire maritwa maitũ ati ni egutwethera wira guthii wira tuonaga koguo ndiona ni ndiona tugithii wega turahinyirika twikirwo shedi na tuthondekerwo bara na mitu tutirenda micere tutirenda na tuoni nduthi citu ithia handu hega ciikarange hanini ri turatwiragwo no turekirirwo thii twekirirwo katurekirirwo ri ndweke walini ndingiona ndio ngumenya kuria yathire ndiamenye kuria yathire na bara ndiathondekirwo ndaragiria andu riu egwatia ni tuthondekerwo bara tengeneze barabara ndio tengeneze shida tuhetwo thiku ithatu cithire tugucoka turore ku turikara riua-ini ona yo ngirora guku riua ona combo onake ona maucio ni moi guku riua gwakana ni riakanaga piu. Wow, mwere tuthiite na mbere na gukorwo tukiaraniria na atwarithia a nduthi haha handu hoikaine ta Kabati na reke ngorwo ngiaraniria na njamba ingi kiri haha ndakorwo ndaigua moiga ati haha muri shedi-ini ino niturona ni wira-ini wene na moiga muhetwo
thikũ ithatũ hihi no nyende ũkorwo ũgĩtũtarĩria haha mwene wĩra ũyũ nĩwe arutaga wĩra ũrĩkũ na aramũhete kahinda kaigana atĩa na nĩkĩ kũrathire arauga atĩ inyuĩ atwarithia nduthi nĩ mũgũkorwo mũkĩehera haha? Njĩtagwo Njoro nguagĩra na nduthi ya Kabiti. Atwaretwo thikũ nini tũkuagĩra gacĩndi-inĩ gaka ka mũndũ nĩ kawĩra ka indo cia nduthi. Rĩu tũrahinga wĩra wake toka mbere haha mbere agĩthondeka nduthi tũgakorwo tũrahinga wĩra-inĩ. Rĩu aramboeka onake nĩ gũtũhe ihinda. Rĩu onake arathondekera nduthi na kũu riũa-inĩ tondũ tũhiũrire gacĩndi-inĩ gake. Rĩu augire no tũthire kana twĩtie cĩndi kuma kũrĩ anene aitũ rĩu. Ĩni. Rĩu rĩ mũtigĩtie cĩndi kũrĩ anene anyu nĩ mũnene ũrĩkũ mũrenda akorwo akĩmũthondekera cĩndi? Tũgũikia mahoya maitũ either kwĩ wa MP kana MCA matũkĩre gacĩndi haha gakwĩitha riũa. Ĩni MCA ĩni yoke twaranĩria tũgagĩtokere gacĩndi harĩa gagũkuagĩra na nduthi. Inyuĩ atwarithia nduthi hihi mwanageria gũikia mũhũa mũkageria kũmũtũmĩra ndũmĩrĩri kana kũmũhũrĩra thimũ? I believe MCA nĩonekanaga mũno matũra-inĩ mathiko-inĩ ũthoni-inĩ nĩonekanaga mũno, ndigakĩmenya kana MCA wa gũkũ nĩakĩonekanaga. Mwanageria hihi gũkorwo mũkĩmũ approach mũkĩmwĩra tũthondekere cĩndi mũnene? Kuoneka nĩonekaga sometimes, rĩngĩ na rĩngĩ nĩonekaga no tũkĩmũcagũra ona haha tiarĩ ona cĩndi onake no arona agukua na cĩndi anavaa angevaa yeye mwenyewe hata alituelezea atuwekea cĩndi na ndamĩona na cĩndi cia ati nĩ ũndũ mũnene no kaũndũ kanini ka mũthenya tũkarĩkia. Rĩu ndiũĩ kana nĩ kũnyita tũgũkũnyitana ũguo twĩ andũ a nduthi twĩyakĩre cĩndi tondũ tũtingĩeterera nginya rĩrĩa agoka gwaka. Tũnyitane tũrute mũndũ yakwa nĩ igana. Ndĩrona mwanake wĩ haha thutha akĩhĩahĩa, ũka nawe ũikie mateta maku ũgũkorwo haha mwena wa mbere nĩgetha kamera ĩkorwo ĩgĩkuona wega. Ndĩrona ũkĩhĩahĩa na ũraiga Kabiti nĩ kwa riũa? Niĩ ingiuga Kabiti nĩ kwa riũa na MP ũyũ witũ atũbare mũno na tha tondũ rĩu ona hena mwanake ũragũire na haha rũĩ na nduthi gataraca kau gaitũ nĩ kanini. Ĩni rĩu tondũ onake twamwĩra ũguo rĩ nĩaugire nĩakũmenya ũrĩa gwĩka no hatirĩ ũndũ ekire. Rĩu tũngĩmwĩhoya tondũ nĩtwagĩtĩkĩrie kũmũcagũra nake agĩtĩkĩre gũtũrutĩra wĩra kana arĩ gataraca kau agĩgekĩre tũcuma. Nĩ tondũ wa nginya twana titũ tũkiumĩra cukuru na hau nĩ risk mũno. Hau noguo ingĩenda kũmwĩra na agĩũke nginya narĩ gwĩtũgeithia. Atũgeithia onokorwo tũhengere kĩndũ rĩ twĩ sawa bado no atũthondekere bara. Hena mũndũ ndaigua agĩtwo Gateru, ndirakĩmenya kana nĩ ũgũkorwo ũkĩario nawe. Amarĩtwo makwa njĩtagwo Wainaina, ndĩ mũtwarithia wa nduthi. Ta rĩu ũngĩrora rĩ nduthi haha nĩ ndare nĩ nini mũno no ene rĩ mehithire na gũkũ tondũ gũtirĩ gacĩndi haha. Rĩu ona ũngĩtara kwĩna nduthi imwe tũhithĩte naguo. Rĩu ona ũngĩtha mũthii ũgĩra nduthi naguo tondũ wamĩigaga riũa-inĩ wĩkĩrie maguta maigana nĩũkorire rĩu nĩ mathirire nĩ riũa. Koguo mũnene witũ nĩ ngwenda atũrore mũno atige gũtwambatĩria cicio ona tũmũgeithagia arutĩte karo ũguo nja. Mũnene ũcio witũ MCA Somba ũngĩmũgeithia arutaga no kara ndangĩtĩkĩra tondũ auga nĩtũkũmũhũra na maigana. Ithuĩ tũtirĩ ũru nake, ithuĩ no tũmwendete, ithuĩ noguo tũkwenda kũmwĩra. Ithuĩ tũrĩ ake koguo atũiguĩre tho na ithuĩ. Koguo inyuĩ ihoya rĩanyu nĩ mwambe mwakĩrwo cĩndi handũ haha? Twakĩrwo cĩndi no tondũ augaga ithuĩ tũkorwo na ũru nake no ithuĩ tũtirĩ ũru nake, ithuĩ nĩ tũmwendete no nĩke endaga gũtũkua ũru no atũkuaga na njĩra njũru no ithuĩ tũkorwo tũrĩ andũ a boda boda ega matirĩ mĩtugo mĩũru na ndũkaigua wĩici kana mũndũ athiĩte akahũrwo na kũu ndũkaigua kana mũndũ ũratwara nduthi mũrebi ndũkaigua. Ithuĩ tũkorwo tũrĩ ega no rĩu ngwenda mheshimiwa witũ Somba mena wa maua matũrore na matwakĩre cĩndi nĩtũtecekete mũno. Rĩu haha tũhetwo ndukũ ithatũ. Mũthuri ũcio mũhete handũ haha ihinda-inĩ rĩu rĩothe mũkoretwo mũikarĩte rĩ ndakorwo ndatarĩrio araugire arenda mwehere haha tondũ maita maingĩ nduthi nĩ nyingĩ toguo ndĩrakorwo ngĩona na nĩ mũrakorwo mũkĩhinga nginya wĩra wake haha mbere. Hihi rĩ mũngĩenda kũmwĩra atĩa hihi kũmũcokeria ngatho kana hihi mũkĩmwĩre mongerere thikũ ta rĩngĩ nĩ mũkwaria na mũheshimiwa? Nĩ atũkirĩrĩirie mũno ithuĩ nĩ tũgeretie kũmwĩra reke tũhurũkange haha tũmenye nĩ atĩa no rĩu nĩ atũkirĩrĩirie mũno ndangĩtĩkĩra gũtũhe kanya kangĩ nĩguo arauga no nake nĩ arauga atĩ onake MCA ũcio nake ũrĩa ũthondekaga tũcĩndi rĩ ndarenda nĩkĩ ataratũigua na ithuĩ twamũheire nginya kura ĩyo. Sawa sawa. Na kĩũria kĩngĩ rĩ inyuĩ andũ a nduthi mwanageria gũkorwo hihi mũkiũngana mũgeciria no mwĩyakĩre gacĩndi inyuĩ enyewe kwa wenyewe? Ta rĩu ũngĩtara rĩ thaa ici twĩna gĩkundi thaa ici ona ũngĩrora nduthi
cina namba twandikite Kabiti stage yaha ithu ni tunyitanaga riu tari kwina mathiko na haha no ni tunyitanite andu a nduthi gutie kindu taruta twero tuthii u tugeka u tondu ithu ni turi urumwe riu ona turorete riu twacemania gikundi ringi ri turorete gwaka shade iyo tondu riu ni tuikitie mateta biu tondu riu tuonete tutire wa gututeithia ini wow maembe no mũrakiendia ona kũhana ũguo no tũramendia na kũhihinya na tũkĩmaumeria na gũkũ rĩu ũngĩthiĩ ona ũkuĩtwo wĩ mũndũ ũmwe nĩ mũtumia athiaga akiugaga mbu na gũkũ tondũ rĩu ũrathiĩ ũgakora mĩtaro nĩ mĩingĩ rĩu ta rĩrĩa kurĩte mũthii nginya mũthii ona mbindagwo mũrĩhie goro tondũ nĩmenyaga either ũthiĩ ũthũkie kĩndũ kana ũthiĩ ũmũgũithie na kũu aunĩke no kabika modi nĩ tũkũmũcokia Kamodi nĩ oke etagwo Wagathoni ũraigana kaba gũkĩra ũyũ ũyũ nĩ kũrĩa aonire ithuĩ tũrĩ ũru nake na ithuĩ tũtirĩ ũru nake ĩni atĩrĩ maita maingĩ mũndũ akĩona hihi harĩ andũ mena ũru nake rĩ no akorwo hihi anabangĩrwo njama kana akahũrwo hihi kwanagĩwe kana kĩci ta ĩyo tarĩngĩ anahũrwo kũndũ kũngĩ nĩkĩo hihi tarĩngĩ atigagĩra gũkorwo akĩaria na inyuĩ nĩ ngorirwo ndauga atĩrĩrĩ andũ a nduthi haha gũtirĩ ndakorwo ndauga andũ a nduthi haha matirutaga wĩra marĩa rĩu matirikuaga yani kana magathi makahũra mũthii na kũu tondũ ena mbia haya mũthii haha nĩ mokaga makanegotiate nake ona okorwo nĩ thogora matimũrũgagĩrĩra koguo ha ũhoro wa wĩici kana tũrũgano twa na kũu kana twa mbara kana kĩ andũ a nduthi haha makomesa andũ makorwo maiguanĩte ũngĩkona andũ manyitanĩte magathondeka nginya gĩkundi rĩ andũ acio ndĩrona ndũ ingĩkwĩra ũmwe ta rĩu he ũcũrũ twaragwo thukuru mathukuru matwaragwo ũcũrũ ndĩrenda ũma he mwanake wĩra o wothe woirwo wĩra ũcio wothe waheirwo athuri na ithuĩ tũtirĩ ũru na mũndũ atĩ atiri twerwo mwanake ũmwe andĩkwo ta hau hakuna woirwo mũthuri koguo ithuĩ tũrĩ herere-inĩ ciothe atĩ no nyende tũtarĩrie kahora ũtũtarĩrie ũhoro ũyũ wa cũrũ rĩ ũtwaragwo cukuru irĩkũ nĩ wokire na mũbango wa gũtwarĩra ciana cũrũ na no tarĩngĩ wacagũra gakĩaga gũcagũra anake anini Somba niwe mwene department ĩyo yothe ya ũcũrũ mathukuru ho ndingĩgũtarĩria ngwĩre nĩ thukuru no nĩ thukuru ciothe cia area nĩ nyingĩ twaragwo ũcũrũ no athuri harĩa gĩbaũ-inĩ stage ingĩ etagwo gĩbaũ-inĩ harĩa moire athuri hau matwarage ũcũrũ atirĩ mwanake ũtũũria tũtioeirwo mũndũ koguo tũkarigwo atĩrĩrĩ koguo ithuĩ nĩtũthũirwo in short ithuĩ nĩtũthũirwo tũrĩ anake nĩtũthũirwo tokorwo matwaire mũndũ ũmwe tũnge understand lakini wanapea tu wazee kũringana na inyuĩ muonaga hihi tarĩngĩ gĩtũmi kĩnene kĩnyuĩ kwaga gũcagũrwo nĩkĩ kana kwaga kũheo wĩra ta ũcio ona agĩũka ndokaga karũgama haha athiaga gĩbaũ-inĩ gĩbaũ-inĩ nĩkuo gũkoragwo na athuri koguo nĩ ta kũmaanisha Kabiti he stage igĩrĩ hena stage ya athuri na stage ya anake stage ya rũgongo na ya kĩanda cigayanĩkĩte ũguo nĩkĩ athuri maikaraga wao ene na ithuĩ anake tũikaraga ithuĩ ene tondũ wa rĩrĩ tũtingĩenda tũiganagĩrie mĩario na aciari aitũ nona mageka ta mere na ithuĩ tũgetĩkĩra no rĩu rĩ athiaga kũrĩa acio ndokaga kũrĩ ithuĩ hau harĩa athuri acio nĩ mathondekeirwo shade ĩho kwanja shade nũmu mũno nginya ithĩ ciĩ hau matenda gũtuona hau na hau kwanja twĩragwo tũtigakinya hau twĩragwo nĩ athuri wow waporeni sana ndiakĩmenya kana hihi harĩa thutha hakĩrĩ na mũndũ ũngĩenda kuongerera kaũndũ fulani kegiĩ no ũke warĩrĩrie no ũke warĩrĩrie yes mwĩra witũ thiĩte na mbere na gũkorwo tũkĩaranĩria na anake arĩa magĩkorwo magĩtwarithia nduthi haha mwena wa Kabiti na maragĩkorwo makiuga atĩ nĩ kwega biũ marakorwo makiuga atĩ haha matikoretwo magĩthondekerwo shade na maragĩkorwo magĩikia ihoya kũrĩ MCA ũrĩa ũĩkaine ta Laban Choba nĩgetha agĩkorwo akĩmathondekera shade mwena ũyũ ndiakĩmenya nĩ ũcio kwendaga gũkorwo akĩaria ũhoro wĩgiĩ bara karibu ũka haha warie ndũgetigĩre ũka warie kuja uongee na wambĩrĩrie na marĩtwa maku marĩtwa njĩtagwo Joseph Kĩmani gwa thaa ici ngoretwo ngĩgũithia athii bara ĩno ya mwena wa gũthiĩ na Kĩambamba na iembe bado gũtinda ũkĩgũa bara nĩ njũru ĩna mĩtaro mĩingĩ mũno tondũ rĩu gwa thaa ici ithuĩ nĩ tũthondekerwo bara
ithuĩ twathondekerwo bara na mĩena ĩmwe ndĩrĩ thitima na maĩ mamwe mekĩrĩtwo tarĩ kĩmenyano bado ĩni maĩ bado mekĩrĩtwo na kĩmenyano na hena maĩ we gũtirĩ bara ũgeraga bara kaigana ũũ na harĩa tũngĩkĩũria rĩ no tũkĩũrie mũhecimiwa atĩrĩrĩ tarĩ kĩ akĩrehire itinga tũkĩhũrwo narĩo mbica rĩgĩcoka rĩgĩthiĩ na arĩ gũtũng'ũrũrĩra bara igũrũ hanini igũrũ nĩ twĩkĩrwo itinga rĩũkĩte gũthondeka bara okire agĩtwĩra atĩ nĩ tũrathondekerwo na itinga agĩcoka agĩthiĩ narĩo athiĩ itinga rami yambia kuma Ciũmbũ yakinyirio ka Jackson-inĩ au kona-inĩ hau rĩrĩ yakĩra magĩtigana na ithuĩ ũguo na gũkũ mwena wa Kabiti ona gũtirĩ kwarĩmwo tiga rĩu gũthondekwo na bara kũharario yathondeketwo mwaka mũhetũku bara ĩhana mũgũnda ona kaba mũgũnda no twĩna chairman witũ haha no twĩre kaũndũ watha ici nĩ akorwo gĩko haya sawa poleni sana mũndũ ũgwĩtwo Aizo kana kapale Aizo rĩ mwaka hanini baba itũ wũi nĩgetha tũkorwo tũkĩiguana mwaka ũgĩthira rĩ hena mũtino ĩrĩ ndaiguire yekĩkire handũ haha hoĩkaine ta Kabiti na 49 na nĩ yakorirwo ĩkĩnina nginya andũ na ndirakĩmenya kana barabara ĩno he hĩndĩ yarĩ na mateta mũno andũ nĩ mabatara gũkorwo magĩthondekerwo bump na still accident no cikoragwo cigĩgĩkĩka hihi ũhoro wĩgiĩ bara ĩno nene ya Kĩnomarua Road mũngiuga atĩ ũhoro wĩgiĩ ĩyo bara ĩno ĩkoragwo ĩ dangerous ndĩkoragwo ĩ njega ona hanini tondũ ngari ona ũngĩrora bump-inĩ ici cirũgakũrũga ĩno ti bump ĩkĩrĩtwo ona erĩgĩte kũringĩrwo mwanake ũngĩ ona mũthuri merĩgĩte kũringĩrwo na hena bump aje andũ na bump angĩkĩringĩrwo mũndũ atĩ so no nginya slow down lakini hizi bump zimewekwa hapa na hapa ameguza tu so no twendekĩrwo bump nene kwanja na tuongerwo bump zikota ithatũ kana inya no tũkene nĩ ngatho mũno mwĩroreri tũgũthiĩ na mbere na gũkorwo tũkĩaranĩria na aikari na mũno makĩria kanda cia nduthi arĩa magĩkorwo magĩtwarithia ngari haha mwena wa Kabiti magĩkiuga atĩ nĩ maraikia ihoya kũrĩ MCA wao na ũrĩa ũkĩũĩkaine ta Laban Choba nĩgetha agĩkorwo akĩmathondekera shade haha ũguo kuona marauga haha marĩ kana haha makoragwo makĩiga nduthi ciao nĩ handũ wĩra-inĩ wa mũndũ na makoretwo makĩheo thikũ ithatũ tu nĩgetha magĩkorwo makiuma haha ũguo ũririkanie nĩ njĩtagwo Nyarari ya Mũrang'a na tuma kũndũ kũĩkaine ta Kabiti gũkũ nĩ gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Maragwa gũkũ nĩ kaunti ya Mũrang'a nĩ ngatho na mwĩroreri thutha wa gũbara nĩ tũkorirwo tũkĩona atĩ gĩcigo gĩkĩ nĩ hĩndĩ kĩmera kĩa maembe kĩ igũrũ mũno makĩria na wabara mĩena yothe no maembe maragĩkorwo makĩendio na twenda gũkorwo tũkĩaranĩria na arĩa makoragwo makĩendia maembe maya na oho magĩkorwo magĩtũtarĩria ngumo njũru ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩhamba mũno ya itũra rĩrĩ ĩgiĩ makara marĩa makoragwo makĩendia kana hihi nĩ ama kana hihi nĩ maũndũ ma tene ona kana nĩ magĩkorirwo magĩcenjia na nĩ tũrendire gũkorwo tũkĩaranĩria na andũ nĩgetha magĩgĩtũtarĩrie hihi ũhoro ũyũ nĩ wama na biacara ya maembe gũkũ ĩhana atĩa kuona gũkũ makoragwo magĩkũria maembe na njĩra nene. Yes, karibu sana muno mwĩroreri tuthiĩte na mbere na kũriũnga gũkũ kũndũ kũĩkaine ta Kabiti na ngumo ya Kabiti ta ũrĩa andũ aingĩ makoragwo moĩ maugaga atĩ Kabiti nĩ kũrĩ makara marĩa makoragwo makĩyendia tũtikĩĩ kana nĩ maheni no tũkĩrĩ na andũ arĩa magĩgĩkorwo magĩgĩtwĩra ũhoro ũcio na ihinda rĩrĩ nĩ kĩmera kĩa maembe na kũrĩa maembe makĩrĩ maingĩ mũno kwa mũhũri wakwa wa mbica no agĩkorwo agĩkuonia haha ũguo hakĩrĩ na maembe maingĩ mũno na gũkĩrĩ na maembe taipu nyingĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩmenya maembe maya metagwo atĩa nĩ njigua he mango he ndeni no ndikĩũĩ mũno reke nĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrio tũkĩrwo ũrĩa magĩtagwo na tũmenye kana hihi ona makara no magĩkorwo makĩendia. Karibu sana wambie tũtarĩrie marĩtwa maku. Marĩtwa makwa njĩtagwo Simon Mũcioki. Maembe maya nĩ Kabiti na maembe nĩ taipu nyingĩ o taguo wauga kwĩna ndondo kwĩna edeni pandaiki na tominaipo na nĩ mugaga gũkũ atĩ makara nĩ meyendagia gũtirĩ makara meyendagia nĩ andũ aingĩ makoragwo makĩ-fake news tondũ makara matigagwo gũkũ barabara-inĩ nĩ kũrĩ watchman arĩa maroraga makara maya so gũtirĩ makara meyendagia mũndũ arĩkia kũhinga wĩra wake ta ũyũ egũtiga hau no kwĩna masoja marĩa megũka gũcukita. Haya ndendo tutware kahora waiga andũ nĩ matigaga makara haha no nyende ndũ wa mbere tũtarĩrie atĩrĩ ndiakĩmenya kana we nĩ wendagia makara ndĩona haha hakuhĩ harĩ ona makara mũcinagĩra makara kũ na mũngĩkaiga nĩ gũmarehe nginyagia haha rĩ gĩtũmi kĩanyuĩ gũkorwo mũkĩmatiga nĩkĩo kĩ? Rĩu
makara maya tucinagĩra gũkũ mĩciĩ-inĩ kana tũkagũra na gũtika makara maya haha bara-inĩ matigagwo matigatuĩke umbũthĩ tondũ ũrĩa ũratinda ũkĩmakua mathiaga makuĩte agatuĩka umbũthĩ. That is why tunachanga kwa barabara. Haya, I believe tarĩngĩ mũkĩambĩrĩria gũtiga makara haha tarĩngĩ gũtiarĩ na security. Mwakamire atĩa tondũ ndĩona hena icigo nyingĩ, hena haha, hena harĩa rũgongo wa batabata harĩa Kabiti-inĩ ũgũkora hena makara. Watchman acio mokire atĩa mũkiuga atĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩandĩka andũ arĩa marĩkoragwo makĩrora makara maitũ? Nĩ kũringana na ũrĩa twanyarirĩtwo nĩ andũ a nduthi. Nduthi ciauma ũguo nĩ twaiyagwo makara mũno magatwarwo ngurubani na gũkũ Mwea. Rĩu nĩguo twecirie twoire ikinya rĩu rĩa kwandĩka security. Ũgĩthikĩrĩria andũ aingĩ nĩ ũiguaga makĩheana ng'ano atĩ nĩ kũrĩ ũrogi mũingĩ hau Kabiti nĩ kwa ikamba, kwa Kĩamba nĩ makoragwo makĩrogana, koguo ũngĩoya kĩndũ kĩao nĩ ũkuona kanyoni wa ng'ethe, na ũgatuĩka ona harĩ andũ manaiya makara na magĩtuĩka mwaki me ngari-inĩ. Ndiũĩ kana ũhoro ũcio nĩ wa ma na kana ũhoro wĩgiĩ ũrogi nĩ wa ma. Ndeto icio nĩ ciama cia makara. Ũrogi gũtirĩ no kwĩ mũtumia ũmwe mũũru mũno gũkũ etagwo Mũthike na ndarĩ itherũ. Kĩndũ kĩngĩũraga no thiĩ ũmwĩre akwĩraga ndũgethe gĩcokagio hau kĩoirwo. Ekaga atĩa? Nĩ muganga ti atĩ nĩ mũrogi, athiaga akagarũrania mũndũ ũrĩa agacokia kĩrĩa gũkuĩte agacokia arĩa kiuma. Atirĩ ũndũ ti atĩ nĩ arogaga atĩ orage kana kĩ, no mũndũ acokie kĩndũ kĩu egũkuĩte. Apart from makara maya mũtigaga gũkũ bara-rĩ, ihinda rĩrĩ nĩ kĩmera kĩa maembe na nĩ ndĩrona maembe maihũrĩte gũkũ guothe. Ndiakĩmenya toguo wagĩkorwo ũkiuga atĩ makara wakorwo ũkĩmakua ũkĩmacokagia nĩ magũtuĩka umbuthĩ. Maembe namo nĩ makoragwo me meru. Ndiakĩmenya kana no mũgĩkuaga kana muga nĩ makũhihinywo mũno kana onamo mũtigaga bara. Aya maembe meru tũtikuaga ona methĩ tondũ maya meru ũngĩmakua ũgĩkinya arĩa ũgũtwara kona mũciĩ gwaku megũkorwo mahihinya mothe. Rũcinĩ gũtirĩ kĩndũ ũkendia no ũcokire mũgũnda kũgũra maembe mangĩ. Koguo mũtigaga ũguo, mũtigaga mabanga kana ũkahumbĩra ona kĩrĩa wĩnakĩo ũkamatiga o hau, gũtirĩ mũndũ ũngĩhutia na matingĩiywo. Aca. Wanakorwo ta rĩngĩ ũtigĩte makara maku kana maembe maku ũgakora saizi ĩrĩa ndĩratigire maembe macio maigana, hena maembe maigana ona itarona. Rĩu nĩguo tuoye ikinya rĩrĩ rĩa security nĩguo kũrakoragwo. Rĩu wahota gũtiga maembe maku me maingĩ kana manene ũgakora me mathure ũgatigĩrwo tũrĩa tũnini. Wow, nĩ ngatho mũno na ndĩona hena mũtumia wĩ harĩa. Ndiakĩmenya kana mamu no ũkĩ ũtwarĩrie ũhoro ũcio wĩgiĩ makara. Nĩ ndĩona nĩ ũrahĩahĩa ũkĩenda kwaria ũhoro ũcio. Mwĩroreri akĩrĩ na mamu akĩrĩ haha nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria nake. Karibu sana mam, wambe ũndarĩrie marĩtwa maku na ũnjĩre kana ũkĩrĩ mũikari wa gũkũ. Ndĩ mũikari wa gũkũ, hamarĩtwa njĩtagwo Rebecca na ndĩ mũikari wa gũkũ. Ũguo mugaga makara nĩ meyendagia, gũtirĩ makara meyendagia. Makara maya tũtigaga haha tondũ tũgũraga ngũnia tũkagayania tũkonia tona. Twagayania tũkonia tona. Ũrĩa ũrathiĩ na mbere gũkua nĩguo mathiaga na mbere gwĩka atĩ kũhũcũka. Na wona waruta hau ũgũcoka wethe makara mangĩ ma kũiyũrĩrĩria. Rĩu tũmatigaga hau tũkaiga Ngai amateithie. No tondũ nĩ kwĩragwo nĩ gwa ikamba magetigĩrwo. He andũ maigaga makara wendia wakuya makara ũbatiĩ kũigĩrĩra mbeca hau. Gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. No nĩ tũiyagĩrwo makara ti atĩ tũtiiyagĩrwo makara. Wow, andũ aingĩ wanaigua makiuga atĩ ona Kabiti hena mĩtino mĩingĩ ĩkoragwo ĩgĩkĩka, of which nĩ tuonete hakĩrĩ na mĩtino ĩkoragwo ĩkĩhanĩka. Mara ũkaigua andũ angĩ makiuga nĩ ũrogi ũrĩa ũkoragwo hau, nĩ andũ acio makoragwo makĩendia makara. Ũhoro ũcio mwana wĩigua na muoyagĩrĩra atĩa? Nĩ tũiguĩte no he mũtumia etagwo Mũthike arĩ mũndũ mũgo no nĩ akuire. Ũcio nĩwe weragwo nĩwe ũthondekaga gũkũ. Rĩu tũtũraga na Ngai na ũkaiga mwĩhoko waku atĩ makara maku ũkũiga ũtigĩre Ngai. No ũrĩa ũkũiya-rĩ egũkua thĩna waku. Koguo nĩ ta kuga atĩ ĩno propaganda ĩkoragwo kuo ũrĩa andũ maigaga atĩ makara nĩ meyendagia, gũtirĩ ũndũ ta ũcio. Gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Na ũhoro wa gũkorwo andũ aingĩ nĩ metigĩrĩte itũra rĩa Kabiti mũno-rĩ na makaiga atĩ nĩ kũrĩ ũrogi-rĩ, nĩ muonaga kaĩ ũhoro ũcio ũteithĩtie makara manyu kwaga gũkorwo makĩiywo kana ũhoro ũcio tondũ nĩ wa kũguoyohia mũno-rĩ, nĩ muonaga kana wanakorwo ũgĩteithia hihi ũici nĩ wapunguzire ndwapunguzire tondũ bado no maiyagwo. Niĩ ndĩ mwendia wa makara wa kuma tene na nĩ njiagwo makara na thutha wa kũiywo makara nĩ njũkaga ngamba gũkua ngoro ngaiga ndikũmacokia no ngacoka ngona rĩu ngũgĩkwaga gũcokia njĩke atĩa, tiga njokie o hau njuge Ngai andeithĩrĩrie. Ĩni na maita maingĩ nĩ inyuĩ mwĩcinagĩra kana nĩ kũgũra mũgũraga? Kũgũra tũgũraga. Mũgũraga kũ?
turehagirwo no andu mundu acina agoka kuria kana ni ukwenda ngirora ndiona korwo muhuri wakwa mbica no akorwo agikuonereria hari uguo ndiona hena tukunia twiri na ndiakimenya ni twa muigana wigana atia no nyiri ko gitutariria hi mwendagia atia gakunia kau kamwe gakunia gaka kamwe ni 550 iyo ni nuthu ngunia niä ndä mä gå rete 1,500 karuta tåkonia tåigana ngatwendia 2,000 kau 550 customer arega ngamwenderia 500. Wow, na nä wega å guo å horo wä giä maembe tha ici nä horo nä kä mera kia maembe wahora kå ndå guothe å rakora nä maembe biacara ihana atä ihinda rä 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 a maembe nä njega no rä u mä iembe rå kä te gå thira na rä athira tå tiumaga bara bado nä twendagia marenge tå kendia melon na marigu wow kuringana na ihinda riria wikarite guku Kabiti ri ndiakimenya wikarite ihinda rigana atia na twanaigua ngumo nyingi ngumo njuru ciegie Kabiti ngumo njega ni kaundu kariku kamwe ungirahiraga gukorwo wi muikari wa guku Kabiti ni guku Kabiti ni no njikare tondu cash crop nene ya guku ikoragwo haha bara na tutithia kuria ibarua tutindaga haha aiko wina karenge gaku ke mugunda aiko wina karigo gaku ke mugunda aiko ni wana tukaraga konia kamwe no gaguturie bara tondu riria wagura ngonia emwe uria 500 ugure ngonia emwe ni agucokia bara no gutura hau uguo mundu uria wiremetwo ni guikaraga mucii uria wiremetwo kwiremwo ukiuga horo wigie kwiremwo ni kwiremwo na njira hana ni kwiremwo na riri ukona tubeca twaku ukaiga ndukwenda gwika ati gwetha faida wow mama I understand moya habara kana wira-ini uyu wanyu ri no mukoranaga na ma challenges kana mathina maingi muno ni muthire kwenderia andu ngari ta riu ndiona ni marugamaga haha magakorwo makigura kini ndiona ta haina madam wi haria wina kana hi no tutaririe some of the challenges kana mathina maria mucemanagia namo riria wira-ini wanyu wa bara tuge andu othe tiare me ngoro njega ningi ni wicemanagia na customer akwira nyenderia maembe maya ukamwira ukamwenderia 500 agoka akwira njikira 800 na we ndugurite uguo weka mathabu mori ugurite ukona customer ucio ni enda gukwariria uru no ukona handu waririo umwiraga customer na ngoro theru ndakuhora ugure handu hake na karia uru akenda kwaria uru tigo guo he challenges ikimonaga ndiona mwi bara-ini na ndiakimenya kana ha bara-ini barabara no barabara he mitino ikikaga ta haria Kabiti ni ikikaga muno ni mukoranaga na mitino teyo nginya ona gukora ringi ibanda na igũthirwo nĩ ngari cia gũithio ringi kiuma na maembe nĩ maharaganirio nona rĩu mwene kibanda kĩu na ringi kuma ũtukũ ndwĩmenya nĩ ngari ĩrĩkũ ĩgũithirie wakoleni sana ndacokia ngatho nĩ gũkorwo gĩtearaniria na ithuĩ ndiakĩmenya kana he kaũndũ kangĩ ũngĩenda gũkorwo ũkĩongerera tũkĩrĩkia niĩ no njugire tigai gũcambia Kabiti nĩ kwega na Kabiti kwĩ mbeca nyingĩ mũno na mũgũre mĩgũnda gũkũ Kabiti mũka tũikare gũkũ Kabiti he andũ maigaga gũkũ Kabiti kwĩ riũa rĩingĩ mũno gũtirĩ riũa rĩu tũhiũhanagia narĩo tũgaikara ũguo na gũtirĩ mũndũ wa Kabiti mũhĩnju nĩ ngatho sana mam mwĩroreri tũthiĩte na mbere na kwaranĩria na ikari ya gũkũ Kabiti na mamu nĩ agĩkorwo agĩtwĩra atĩ horo wĩgiĩ makara gũkorwo makĩendia macio nĩ maheni ona maembe twakorwo tũgĩtarĩrio atĩ makoragwo makĩrara haha nĩ tondũ ũndũ ũĩkaine ta ũrogi ũcio nĩ ũndũ wathirire twĩrwo warĩ harĩ mũndũ wakoragwo na maũndũ macio no nĩ magĩkorirwo magĩthira na ndirakĩmenya kana woni waku nĩ ũrĩkũ wĩgiĩ video ĩno kana wĩgiĩ ndeto twagĩkorwo tũkĩheo ĩgiĩ makara gũkorwo matiendagia na ona indo nĩ citigagwo haha bara na gũtirĩ mũndũ ũkoragwo ũkĩhutia kũririkania nĩ njĩtagwo Nyarari ya Mũrang'a thiĩ na mbere na kwĩrĩra Gĩkũyũ Flavor Media na tuma na mũndũ ũĩkaine ta Samuel Kamĩtĩ njamba ya Ndeiya county ya Kiambu nĩ ngatho leo kendo kenge jamata kwenda kuiba nguko na maya makaguruka ukiiba maembe yangu unakufa, unakuwa mwewe.
ukiimba maembe unakuwa mwewe. Ukikuwa mwewe unakuja ukipata shida. Mmekalaka story kama kai makania ngaleni. Kuna wakati mwingine kuna tumiaka hapo watu walikuwa ilikuwa inaitwa Overland ama ni Manyula. Hizi basi zilikuwa zinaenda na Kaliombangi. Asi ya Kadau. Kama yale. Haya kuna basi zilikuwa inaitwa Marura. Moja ilikuwa ilikuwa makaa ya mtu pande ya Tana Bridge pale chini. Hapa kwa Modike hapa kwa kona. Sasa kichukua kapeleka Nairobi ati iko na customer. Sawa acha achukue ati waende wakaweza ya basi ile waka moto. Wallahi ile waka moto. Kita bikite keno. Hata kwa imetabika. Watu wakaisha hapo. Mwenye alikuwa amechukua makaya hapa. Kuchukua makaya hapa. Ngori sana hiyo. Sawa. Security hapa inakuwa tight sana. Hii security inatoka wapi? Hakuna watchman, hakuna watch hapa. Hakuna watch. Wewe ukitaka kuchukua maembe, huyo ni mgeni. Hao ni wa maembe. Hao wakuja kuuza. Watchman ni wa maembe. Haka hakuna watchman. Ukitaka kujua hakuna watchman. Wewe mara moja. Kuja mwezi wa 6 time maembe imeisha. Wewe Amoshike yangu nimekupea tu wewe na tu. Samuel. Wacha nikwambie ukitaka kucheza na hapa huku ni ukambani. Cheza na maembe. Cheza na maembe ama makaa. Maembe kama makaa. Ama dragon. Dragon moto testing. Si hiyo dragon ni matunda. Wewe na dragon ni dragon moto testing. Moto testing. Takuwa muda. Banga tena niko TV. Brava. Mheshimiwa. Sawa.